tuguthi na mbere gukuthini wa Kameme TV na nigukorwo nginegeria muhotani witu cekeri ciake akioneka ciringi 300 kugerera 570 31 account name ekira kiugo jaza na ciringi 99 ukageria munyaka waku na wagikoguo ri wakorwo ugikihotanira cekeri ciaku ciringi 300 ririkana tuma na hotani ana tuko tukinegeria na muhotani witu wa gatatu gumenegeria kahinda gatakiri kuraihu kuguo ngigeria munyaka waku no hote gukorwo ugikihotanira cekeri ciaku no gitwandikira ndumiriri ciaku hayo hothe ukiri kugerera 21182 na oho no ukorwo ugitwandikira kuri na wa Twitter @Kameme TV Kenya na rwenda-ini rwitu rwa YouTube oho no ukorwo ugitwamukira ona www.kamemetv.co.ke wakorwo gikinyitanira na ithwe tuko tukiona muhotani gukorwo kimunegeria cekeri ciake kahinda gatakiri kuraihu no tanagikiria tukwaragia uhoro wa miandare ya meciria muno hakinya ni mionere ya mbeca na Mr. Ngare tondu turaria uhoro wigie biacara ri kaingi no gukoragwo na direct ya no nginya ukorwo hihi no muhako withomithie uhoro wigie biacara kana utukanie githomo hihi na experience ya muturire nigetha cieri itwarane. He maundu nyonaga kai maybe uria wathomete thukuru. Okay. Na kiria wathoma in real life. Nyona rimwe kasitatwaranaga. Niciuranago. Yes. Tariu uthio wakora he kindu gitagwo thoko na niyo everyday tuthia thoko-ini you know. Uria wathomete thukuru na kiria ukagubundithio ni ground ni ground ni maundu meri tofauti na ni ho thio wakora atiri njuga atiriri ni kuri andu metagwo qualified by experience. Mena degree iyo ni experience iyo ni experience qualified by experience. Kuri mundu ungi wikite masters ya biashara no ndari ambiriria nginya gathoko ndari arani gari andu cio uyu qualified no korwo ndathomete tondu aqualified maybe ndo amathina mari agereire na ki uri ungi athomete theories theories cia mundu wakuire na kou wabetie ki so maundu macio meri matitwaranaga ground-ini tondu noyo taguo ngithie umuthi uguo uke ungorere njira muguri kana mundu ende advice taru ungithie wike search ya mugunda kuri mundu uthiaga akerwo thiwe ki nie nginya search iyo ni njui ni thondekagwo. Yes. Nona I always say this. Ya andu maugaga mugunda ni taitu. Mugunda ti. And I kwina magoto ni maingi muno nyumba. Mataitu. No nyita. No gutire kindu kiria the second ownership ni ownership yo wa na gwire ni ko kwa migunda ikoragwo ko kwi neighbor uriria how you know like no season ni ndo kwanyu gicagi urenda kuga piu ndui neighbor yaku haya kungiko no ngikwira ni uri cira ni neighbor ukorwo atiriri no ciraga nawe no tutiraga nawe no onye maratathi una ni uri taitu no ndukaingira ground fa ukigarura no ukihota ku na ndugakinyanga ku wanyita cira igoti-ini akwire ni sawa ni ukagora ground tondu wahuthirire maundu mangi nigetha umuho niwe winayo ground yes tondu riri no sisi njuga atiriri maundu mangi maria ithuĩ tukoragwo tui
ndĩmaheanaga na zire kwĩ mũndũ hikaga mũndũ macamanagia kĩrabu makahikania kwĩ mũndũ macamanagia wĩra-inĩ makahikania no andũ aya rĩ ona ũrĩa wa kanitha nĩ athiĩte na akaracĩrio na ageka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũyũ ũgathiĩ ũkahikia mũtumia ũgakora arĩ na mũtumia mĩaka 20 ona kũracia ndũrũ waracia ũrenda kuwa mũtumia ũti mũhiku no wafuliza ya gutumia wafuliza ni advocate acha ndauga atiriri ground ri ni ahiku ni ahiku ground irauga uri mutumia wau waku so ownership ya maundu macio mothe tukoragwo twina muri ringi na ringi kiria wathomire na kiria wakora na maundu maya meri tofauti kunene muno ni thina iguru so kwi mundu tha ici utathiite kirathi no maundu mari we urathi guthoma ri nake athomithagio ni ground ndonyitha because taru tha ici ri no sinzi he hindi ndari huka huka ndororagia thani kombe ndui huka ri we no wire huka thiaga huka mugi athiaga kimenyaga niki andu acio meku maretha tondu riri wahota gu ndika ni urwona ringi na ti kwaria na uru andu metagwo mathai mweho moruragia micibi na tuindo twiho moruragia mundu ucio ndacenjagia micibi ro amuonete na wira na the same place o we ni urokire ira na arakwira no amura ndurenda ndurenda no mundu ucio ndanathoma atiriri ingiongerera njukage na kina tondu ground irauga atiriri matienda micibi no ingioka na kindu kingiri utukanie ri hihi ona no gitume mucibi uyu gurwo niguo so na ithuĩ tutingitura handu hamwe tondu wi mundu urathi ugikaga atia because maundu macio ndukabundithio thukuru driving school ri wathi gubundithio ngari ri ni wiragwo hindi ria ngari igathie garuruke bara mundu ekaga atia you learn maundu macio uthomithagio basics but the day uria maundu maria urikaga tau ni rimwe ndonaga ndingiahotire kuhura kona na speed ya 60 after some years ukamenya haha kona ini ri mundu aiyagira haha those things are never ndukabundithio driving school niguo so maundu maria tugeragira ri makoragwo mari every day ni guthoma tukorwo tugithoma tondu you realize haha ri wona ndeko uri irehaga no yo ri ti iria 1+1 ya kiria tondu guku ground ni no iko 1+1 ni 11 ndonyita ni kuri mundu tha ici uguo urona kahinda-ini gaka niko kahinda karia kega muno kugura indo fulani tondu ni aramenya in the next few months giki nikio kindu kiria gigakorwo gikiendeka ni thoko so ingigucokeria ngugaga kiria wathomire na kiria uthomithagio ni ground na guku thi indo igiri tofauti very different o muthenya tuthia tukilanaga maundu meru na ona andu aria othe me biacara-ini nikiona kwina business development cia he mundu wiciragia ni kaundu gaka ri tathie murore kana thoko ni gugetikira mukageria gakonekana ni handu ni hega kina ni kiroka wega maundu macio matibundithagio thukuru you never learn that in school you learn that through what is on the ground koguo ri ni kuri thukuru area na ni kuri thukuru ino ni thukuru ya o muthenya yes and you learn every day kaundu keru kaundu kageni tondu na kaundu karia hihi keragwo gatingihotekeka ri gekagwo ni mundu nigetha andu acio ngethoka ni mutire ga kaundu gatingihotekeka once that barrier is broken niguo andu acio ngi othe makambia kuga no kuhoteke gutuika mundu wateng'erete ihenya ria 100 meters na less than 9 seconds maugaga ngoro ya mundu ndingi continue
na nä akontainire tondå ndakuire so rĩngĩ na rĩngĩ nona ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ na athomete maũndũ marĩa mothe ũguo na nĩ atũthomithagia ũguo agacoka the same person owe gũgateng'era mũndũ akauga ĩyo rĩ nĩ exceptional andũ othe mageka atĩa makarũmĩrĩra you know maũndũ marĩa maingĩ mũno nonsizi twĩkaga nĩ maũndũ meritwo nĩ mũndũ matingĩhotekeka mũndũ ũngĩ akameka akona ai ariki murauga atia you know na no mwaka tuikare hihi tukienda ku break those barriers cia gutingĩhotekeka niki no kuhotekeke na wona wahotari ukahingurira andu angĩ ingĩ mũno marauga matingĩka atia so hakwa niĩ ndĩciragia those barriers are in our mind maũndũ macio mothe tugaga matingĩhotekeka rĩ they are not ti kuga matingĩhotekeka they are only impossible na wona wauga gutingĩhotekeka nĩguo you have closed a chapter nĩguo Ngai atigwe Ngai aikarĩte haha na all the resources cieho ciĩ haha thutha wake no ndũngĩcihũthĩra tondũ no auga ndũngĩkate ndũngĩhota yes ndũndũ mwega mũno wa gũtiriha nũriga hi mũndũ agenda gũkuona he kũhota gũkorwo hakikuona ithuĩ twĩ kũrĩa Gĩthũrai 44 Rexo petrol station na no tũrendia ng'ũndũ na andũ no maragũra na no sinzi nĩ ngũkaga ngũcarie mũthenya ũmwe ngwĩre ũrĩa tũreka na andũ metagwo bengi nĩgetha mahotithie mũndũ ũyũ twĩtaga no sinzi kũgĩa na handũ hake agĩe na handũ hake nĩguo eherie barriers cia iria twĩkĩragĩra na barriers icio nicio ndakwĩra atĩrĩrĩ you know ũmũthĩ ũguo no sinzi rĩ twĩna a very new product ũmũthĩ nĩ ũronete kanyamũ kareragwo atĩ you qualify for a loan na 9 seconds we are doing the same na Broti through our partnership ukauga na bengi na bengi itiganĩte itiganĩte so that mũndũ ũyũ ũtarĩ mbia rĩ akamenya nĩ arĩ mbia you know ndakwĩrire ũngĩhingũra kanyamũ gaka ka M-Pesa one transaction iria ciothe cigeraga na kanyamũ kau rĩ you not call yourself a poor person you are rich no kũrĩa rĩrĩ mbeca ici ciaku ciothe citironekana at one go nĩguo koguo no mwaka ona ũgĩqualify loan rĩ makũroraga atĩrĩrĩ wonaga mbeca cigana are you credit worth yes mbeca ici nĩ cigeraga moko-inĩ maku yes so gũtirĩ ũndũ ũngĩ so you are a rich person wesete yes nĩguo namba ya thimũ nĩ 0724 25 2828 yes nĩguo yes asante sana ndakena tũgeithanirie mwena ũcio nĩtũgũka tuone kũu asante sana mũreri wa Kameme TV nĩ wakĩigua nĩ wega gũkorwo ũkĩona maũndũ na njĩra nyandandũku tondũ mĩeke ĩho na bata nĩ ũmĩoe na ririkana no hote gũkorwo nginya ũgĩetha ũteithio ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩkĩenda tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũkwaria ũhoro wa mĩeke ya mawĩra na gũgĩetha waramu tũgũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona nja wa bũrũri wa Kenya nĩ tũrona kahinda andũ maragĩthiĩ kũgeria mũnyaka wao kaiga gũkũ Kenya nĩ